Uma otuko wa gutua matua ma no ugutuika president wa 47 wa bũrũri wa Amerika gatagati ga Kamala Harris na Donald Trump. Thutha wa kumenya niwe muhotani, Trump wa ukuru wa miaka 78 ndanaria marĩgu na kwĩyumĩria gucokeria mũingĩ wa Amerika ngatho, akiuga kuerera haria atigĩrĩire mbere ya kuhotwo ni president ũrĩa ũreherera Joe Biden. Frankly, this was, I believe, the greatest political movement of all time. There's never been anything like this in this country and maybe beyond. And now it's going to reach a new level of importance because we're going to help our country heal. Bũrũri wa Kenya nĩ ũkoretwo ũkĩrũmanĩrĩra na ithurano ici na njĩra nene makĩria thutha wa icera rĩa President William Ruto mweri wa gatano mwaka ũyũ, na kũrĩa mekiranĩire ngirimiti citiganĩte hamwe nacio arĩ Kenya kũnyitanĩra na Amerika kũhũrana na itoi Afrika ya irathĩro. We made history for a reason tonight, and the reason is going to be just that. We overcame obstacles that nobody thought possible, and it is now clear that we've achieved the most incredible political thing. Look what happened. Is this crazy? Nyitanĩri ũngĩ wa Kenya na Amerika nĩ gũtwara maabitha a borithi kũgacĩrithia thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti, na wathani ũyũ ũngĩkorwo ndũranyita mbaru mũbango ũyũ ũgũkorwo arĩ igũtha rĩnene kũrĩ Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩchimo Joseph.